Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ wĩ wa bata mũno makĩria, na Ngai akũmbire nĩgetha ũkorwo ũkĩhingia maũndũ. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, na nĩ maũndũ marĩa matangĩgũthondeka, maũndũ ma gũkũraga, maũndũ ma gũkwĩra ndũngĩhota gũkinyũkia mũtũrĩre ũngĩ, maũndũ ma gũkuonia wĩ kĩndũ hatarĩ. Ũkarora andũ marakwĩra atĩ magetĩĩa, ndũtige na andũ acio metĩaga, nĩ ũrimũ mũtheri. Ndwĩyende we, wambĩrĩrie gũkinyũkia, wambĩrĩrie kũruta biacara ĩngĩ. Angĩkorwo biacara yaku nĩ yagũire rĩ, ndũkamake, oya 1000, ambia kwendia matumbĩ, megũgũcenenekera magũcuke o thaa ici. No rĩrĩa ũkambia kũneneha, makaugaga anga nĩ makũĩ, anga nĩ makuonire harĩa wambĩrĩirie. No wakua, megũthiĩ na mbere na kuga wĩ mũndũ ũtarĩ harĩa, ndũrĩ hakiri, ona gũtirĩ ũndũ wĩkaga, ona ũtũraga ũhoete. Na rĩu handũ ha mau mothe, ti kaba kũgeria wambĩrĩrie rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ egũkũrathima. Haleluya. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki, na gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ndakwĩra twĩna Rose Ann Wanjikũ. Rose Ann Wanjikũ, ndakwĩra nĩ wa mĩaka 40, no ahana kairĩtu ka mĩaka 28 kana 16, no tiguo ahanaga. Arĩ na thĩna mũingĩ mũno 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 wĩgiĩ thĩna wa mwĩrĩ. Agĩthiĩ akĩrwo ngoro yake ĩna maguta mũno mũno mũno, na arĩ mwana mũnini eciragia mĩrimũ ĩno yonekaga nĩ mũndũ mũkũrũ, andũ mena mbeca, andũ mathiaga kũrĩa Java, ũguo nĩguo eciragia. No acokire kũmenya atĩ onake nĩ anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio, na nĩguo ambĩrĩirie gũkorwo agĩthoma mabuku na agĩkinya hau. Nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ arĩ o kana kanini mamu wao nĩ akuire, akĩambia gũkorwo akĩnyitĩrĩra baba wao, na agĩkorwo agĩtiga cukuru na mathĩna maingĩ mũno. No ũmũthĩ e haha nĩgetha gũkũhe mwĩhoko, we ũreciria atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkinyĩte mũthia, na atĩ we ũreciria atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũrahotoma na nĩ ũgũkua. Ndũgũkua, nĩ amu Ngai nĩ atũraga muoyo na nĩ ũgũtũra muoyo. Haleluya. Twambe tũnyitanĩre na Wanjikũ. Wanjikũ, Ngai, ũhoro wa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, Wangeci, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, no anga we? Amba ũcokere, twĩ wa mĩaka igana? Rĩu Wangeci, we nĩ atĩa we? Aca, nĩ kũmaka ndamaka, ndakiuga atĩrĩrĩ, Ngai, ndũkĩambe ũnjĩre njokera rĩngĩ ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtia. Ĩ, no na no wanyihanyihia hanini. Serious? Ima, no wanyihia na mĩaka 2. Wĩ wa mĩaka igana? 43. We ũguo hana? O ũguo hana. Njokagĩria Ngai ngatho mũno makĩria, Wangeci. Amba ũgeithanie haha kamera namba ĩno ĩmwe. Ĩ. Ũtwĩre wĩ waũ, umĩte kũ, nĩ kĩ wĩkaga. Njoke ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ, no niĩ ngũkũria. No wĩkũnjũria. Nĩguo. Haya. Ĩ. Thengiũ mũno, Wangeci, nĩ kũhe kamweke gaka. Wĩ mwega mũno, mũroreri wa Kameme. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe nawe rũcinĩ rũrũ. Harĩtwo niĩ njĩtagwo Rose Ann Wanjikũ wa Kamau, na andũ aingĩ nĩ manjĩtaga Cikũ. Koguo rĩrĩa ũngĩkorwo ũngĩenda kũnjĩta, no ũnjĩte rĩtwa rĩu. Na ithuĩ niĩ nyumĩte Thĩka. Thĩka nĩkuo gwitũ. Tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atano na anake erĩ. Baba witũ etagwo Samuel Kĩmotho Miro, na akoragwo Thĩka, na mami witũ etagwo Victoria Wangari wa Kĩmotho. Na ithuĩ tumĩte gĩcagi gwitũ nĩ Makwa. Kũu nĩkuo tumĩte. Ona we wa gĩcagi? Niĩ ndĩ wa gĩcagi, gĩcagi gwitũ nĩ Makwa. Ah. Nĩguo. Tũgacokia ngatho na ngatho cia mwana cia mwanya ithiĩre eroreri, na mũno mũno tũirĩtu twitũ tũrĩa tuothe twathire Boston. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũtwenda. Nĩ twakinyĩrio ngeithi cianyu, nĩ twerwo mũkoragwo mwĩroreire Kameme TV. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, na Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Nĩguo. Kũhana atĩa Boston? Boston ti kũru, ndikwĩrega kũ kahinda, no andũ othe nĩ tũkoragwo hamwe nao tũkĩaria thimũ-inĩ, tondũ rĩu no kĩmenya rĩu thimũ nĩ ciokire na cigĩtũma thĩ yothe ĩkorwo nini. Koguo twĩ hamwe nao. Kwĩna heho mũno, koguo ndirama envy. Gũkũ nĩ riũa narĩo, na nĩtũracokirie ngatho nĩ riũa na mbura ĩrĩa ĩ gũkũ. Nĩguo. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Wanjikũ, waciarirwo wĩ mwana wa kaigana? Na hihi tũgĩthiĩ na ihenya, tondũ kĩrĩa ingĩenda ũkorwo ũgĩtũteithia mũno rĩ, nĩ ũgima wa mwĩrĩ. No mbere ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, kũrĩ mũndũ ũkuĩte ngoro na akona ndangĩhota. Nĩkĩo tũrenda kũmenya rũgano rwaku. Waciarĩirwo wĩ wa kaigana, na hihi mwagĩrĩire maũndũ mahana atĩa? Okay. Niĩ ndaciarirwo ndĩ wa kerĩ. O toguo ngũkwĩrĩte rĩ, famĩlĩ itũ rĩ, tũrĩ airĩtu atano na anake erĩ, na nĩ niĩ wa kerĩ famĩlĩ-inĩ itũ. Baba witũ arĩ mwarimũ na athomithagia Kĩrĩma Mbogo, arĩ lecturer Kĩrĩma Mbogo, agĩcoka agĩkorwo headmaster kũrĩa Ngenia gũkũ Limuru. Mami witũ nake arĩ nathi Gatũndũ. Na arĩkia ũnathi wake rĩ, actually nĩ akinyire handũ akiuga ndarenda ndegũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ, akĩanjia Na biacara. Gũthondekana, aha. Ĩ, biacara. Rĩu agĩtama akĩanjia biacara yake Thĩka, na rĩu kuo ngũrĩire Thĩka. Thika na nĩkuo twakũrĩire. Na ndĩ Thika rĩ, nĩ ndathire thukuru, nĩkuo ndathomeire Gatũma-inĩ Primary, no ndarĩkĩrie Thika Memorial Primary School. Na Mr. Njau nĩ warĩ principal witũ kũu, headmaster, watũbundithirie ũhoro wa Ngai, ũhoro wa gũthoma na ũhoro wa discipline. Na family itũ rĩ, aciari akwa nĩ mendanĩte mũno. Na kĩndũ kĩmwe niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ nĩngũkorwo citakũrora. Ndũkamake, ndũkamake. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, aciari aku nĩ mahurũkire na Mami, nĩ njũĩ nĩ ona mami, ni ona ni mami, ona nĩ ni mami. Baba arĩ o baba kuo. wanyu arĩ o kuo. Baba arĩ o kuo. Na nĩ njũĩ ona ni ndahurũkĩirwo nĩ mami ndĩ kana kanini mũno, na nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Rĩu nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua. Ndũkaigua makĩte, marĩ kũndũ kwega kũrĩa igũrũ na Nĩguo, nĩ matwetereire tũracokeria Ngai na nĩ ega ngatho. mũno mũno mũno. Nĩguo, nĩguo. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo witũ. Ũgĩthiĩ Boston? No itanathiĩ Boston, nĩ ndathomeire high school Riũki, St. Anne's Riũki, gũkũ Kiambu. Na ndarĩkia high school rĩ, na nĩngwenda gũcokia niĩ itanathiĩ Boston rĩ, Nĩguo. niĩ ndĩ mwana rĩ, nĩ ndendete mathako mũno. Niĩ ndĩ arĩa nĩ ũraigua mũndũ etagwo Wanja Kĩhĩ? No, no, ona ndiranĩrĩra, no nginya warie. Wanja mahũraga nginya ihĩ. Nĩ niĩ ũcio. Makahamba Okay, mĩtĩ ndiahũraga igũrũ. ihĩ, no niĩ nĩ ndahaicaga mĩtĩ ya maembe. Gwitũ kwarĩ mũtĩ wa maembe. Ũngĩatũnire na my sister tũgĩhaica mũtĩ ũcio, nĩ niĩ ũcio. Mwĩembe. Mũtĩ wa maembe. Nĩguo. Nĩ niĩ ũcio, nĩ niĩ nginya mbara nĩ ndatwara. Wow. Nĩ ũranyona ũcio? Ndĩrakuona, ndĩrakuona. Nginya no mere ũrĩa andũ mathiaga kũhũra banda kũringa nyoni. Mani ona niĩ ndekĩte ũguo. Koguo niĩ We warĩ wa gĩcagi. Boston ndiũĩ wathiĩrĩire kũ. Koguo niĩ nĩguo ndekaga. No twathiĩ high school gũkũ St. Anne's Riũki rĩ, thukuru ĩyo yarĩ thukuru njega mũno, especially na mathomo. No kĩndũ kĩmwe niĩ ndathomeire kũu rĩ, nĩ twarĩ, the school nĩ yarĩ njega na table tennis. Na thukuru ĩyo nĩ yoĩkaine, andũ arĩa mathiaga thukuru ĩyo, ũngĩthaka mũthako nĩ mekaga atĩa? Nĩ mathiaga nĩ na mathiaga nja. Ĩĩ, na magathiĩ haraihu. Koguo rĩ, he arata akwa erĩ marĩ ega mũno na table tennis, Nancy na Mercy, na mathakire nginya magĩthiĩ nationals. Ngĩona angĩkorwo nĩ mathiĩ nationals rĩ, ona niĩ nĩ ngwĩka atĩa? No Kĩngerie. ũrĩthiĩ. Nĩguo. Koguo ngĩanjia kũruta ngĩanjia gũthaka, na niĩ ndathaka ũguo rĩ, mĩaka 2 Ũrĩa rĩu nĩ arĩa me harĩa nĩa mena gaciboni? Oh, nĩ actually mbica ĩyo rĩ, nĩ niĩ Wĩ rĩngĩ hau? nĩ niĩ ũcio nona gĩcuĩrĩ kĩu kĩa afro. Ĩyo nĩ njuĩrĩ yakwa na nĩ niĩ ũcio tumete haraihu ngĩthiĩ. Sana. Actually mũthenya ũcio nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ Boston. Nĩ atĩa ũrauga? We, Ĩni. ũhanaga ũguo? Ndahanaga ũguo. Jesu nĩ mwathani. No mana kaĩ, no hatikĩrĩ thĩna. No reke andũ mone kũrĩa nyumĩte. Wenyitĩrĩire. Rĩu hau ndĩ form 2 ndĩ Riũki, actually hau twathiĩte Mzima Springs. Na nĩ ndirikana skirt ĩyo ndĩrahoete mũrata wakwa. Ndiarĩ yaku? Ĩ, kauga skirt kau gatiarĩ Donated gakwa. by. No metwa nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, ti atĩ nĩ tũciabondire, no No nginya ũgatice. Nĩguo, no nginya ũgatice o hanini. Wewe. Rĩu hau nĩ tũthiĩte ndĩ form 2. Na rĩu hau nĩ twathakaga sports, ngĩgĩthiĩ nationals, ngĩ represent high school. Finally after high school rĩ, nĩguo ndagĩthire Boston. Na mbica icio nĩ thiĩ tũthiĩte Boston. Nĩguo, nĩguo. Na kũu twakinya Boston, my uncle no watũhostire, my uncle Ngugi, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ kotiwe, tondũ he andũ aingĩ mathiaga na magathiĩ bũrũri cia nja, ũkona nginya mũtũrĩre wao nĩ waka atĩa? Nĩ wacenjia. Nĩ wacenjia. No my uncle na baba, ũndũ ũmwe matũraga matwĩraga nĩ number one, ririkana ũrĩa mamu wanyu augaga. Mamu wanyu arĩ, mami witũ arĩ mũhoi mũno. Mami witũ o ũtukũ ũtukũ, kĩndũ ndoĩre kuma we athomaga, nĩendete Psalms, thaburi. Nĩguo, nĩguo. Koguo oyaga ibuku rĩu, na niĩ ndĩrĩendete mũno, na ngwĩciria no ũndũ wa mami, tondũ o ũtukũ ũtukũ nĩ athomaga. Akamũthomera Ĩĩ, na akahoya. Agathoma na agatũthomera na tũkahoya ta family. Koguo niĩ ũndũ ũmwe njũĩ nguĩte kuma mami na aciari aitũ na my uncle nĩ ũhoro wa kwenda Ngai, ũhoro wa gũkorwo na discipline na gũkorwo na mwĩroto. Nĩguo. Wow. Ũgĩthiĩ Boston? Ngĩgĩthiĩ Boston. Rĩu nĩ ndagĩthiĩte Boston gwĩka atĩa? Gũthoma. Gũgĩthomwo, tondũ nĩkuo ndagĩtũmwo. Na nĩguo ndagĩthire gwĩka. No mwaka wa kerĩ rĩ, mami witũ mena baba makĩgĩa na accident njũru mũno. Baba nĩ ona nĩ wahoringĩkĩte mũno, nĩ njũĩ nĩ arendorera harĩa arĩ. Etagwo atĩa? Baba etagwo Samuel Kĩmotho Miro wa Miro wa mbarĩ ya Mwĩcegi. Nĩ ngũkwĩra ũmwĩre o kaũndũ. Nĩ ngũmwĩra o kaũndũ. Na baba rĩ, onokorwo nĩ wahũrĩkĩte mũno, nĩ waringĩkĩte mũno rĩ, mami witũ nĩwe waendire up gũkua. No njugaga Ngai, tondũ akuire na ũndũ wa clot. Nĩ thakame ĩgaform Ĩkanyitana. Ĩkanyitana. Noguo nĩguo yakuire, na niĩ ndirikanaga tũkĩrĩra mũno na my sisters, tũkĩrigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. No ũkamenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩoĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Na tũkiuga okorwo nĩguo kwahana, nĩguo kwahana, Nĩguo reke kwahana. ithuĩ tũthiĩte na tũthiĩ na mbere na maica. Nĩguo twekire. Boston rĩ, kũrĩ handũ watigire cukuru? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, of course baba nĩaringĩtwo na ngari mũno, na ndahotaga at that particular moment ndahotaga kũruta wĩra. Koguo mwaka ũmwe rĩ, ngiuga njĩke atĩa? Ndige thukuru ĩ, nĩguo Ũrute ngerie wĩra. ndute wĩra, nyone kana Ũmũnyitĩrĩre. nĩngũmũnyitĩrĩra ataneka atĩa, atanehota. Na hĩndĩ ĩyo ndatiga wĩra ũcio, ndeka ũguo rĩ, nĩ ndarĩ mũrata wakwa etagwo Kamau, na mũrata ũyũ Kamau nĩ wakwa people yaku? Nĩ people's my friend, no hĩndĩ ĩyo arĩ mũrata. People rĩ, people kũmĩkora Boston? People tamakadamĩkorio Boston. Ĩ nawe nĩ Ũndũ wa magegania rĩ, Kamau rĩ, na kamwĩrĩ gaka gaku ndũkuona people mũthũngũ. Nĩ reke ngwĩre, actually ũndũ ũmwe nĩ aciari akwa maugaga niĩ Wanjikũ wathiĩ rũraya, nĩ ndirikanaga kwaria mũno, nĩguo ndirikanaga mami especially akiuga wathiĩ rũraya ndĩra expect ũthiĩ ũthome na kũu ĩrĩ tondũ nĩ wagimara kũu nĩ njũĩ nĩkuo mũthuri waku ekuma, no ndiamenyaga nĩ mũthuri wa gani. Ũrĩa nĩwe people? Ũcio nĩwe, ũcio nĩ Kamau. Mwaticĩte gũtica hau. Ũcio nĩ Kamau, ĩĩ, ũcio nĩwe Kamau. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndatiga thukuru rĩ, anjĩire no mathabu, nyendete mathabu. Mũthuri ũcio wakwa akĩnjĩra Tondũ atĩrĩrĩ, nĩwe wacokire gũkũhikia? Nĩ wacokire kũhikia na nĩ njokeire Ngai ngatho. Anjĩrire atĩrĩrĩ, oya karatathi na karamu, ndĩrenda wandĩke last year, tondũ no wĩ Boston rĩ, no nginya ũkĩrute wĩ rũraya rĩ, mũndũ nĩ arutaga wĩra nĩguo wĩke atĩa? Wĩteithĩrĩrie. Wĩteithie. Nĩ anjĩrire atĩrĩ, tondũ no agĩtiga thukuru rĩ, last year wathondekire mbeca cigana? Ngĩkĩandĩka. Ĩ mwaka ũyũ ũtanarĩkia, ũtanathiĩ thukuru rĩ, wathondeka cigana? Ngĩandĩka na ngĩona hatirĩ na ũtiganu, no ũtiganu ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndatigĩte thukuru mwaka mũgima. Koguo hau ndonire atĩrĩrĩ, reke njoke thukuru nĩguo njĩke atĩa? Nĩguo ndĩkĩrĩrie gĩthomo Kamau kĩrĩa njĩkĩire. Agĩkuonia ũcio nĩ ũrimũ ũraruta. Nĩguo. Ũgĩakwa ngocĩtĩ. Ĩni, ũcoke cukuru. Nĩguo njoke Ũgĩcoka thukuru na ngĩgĩcoka thukuru wa Ngeci, na ndacoka thukuru nĩ ndahotire kũrĩkia na nda graduate na psychology. Na ũndũ wa magegania nĩ atĩ ona ndarĩkia psychology na ngĩenja wĩra, Kamau tũgĩcoka tũkĩhikania ta mĩaka 5. Twaikarangire we ona harĩa. Nĩ mwandĩti. Nĩ twandĩti kahinda. Na Ngai agĩcoka agĩtũrathima na mũirĩtu witũ wa mbere. Rĩu ratũrathima mũirĩtu wa mbere rĩ, he mũtugo tũkoragwo naguo wa gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ũgathiĩ ũkarorwo kũ make sure kana maũndũ mothe nĩ mega. Na hau nĩho ndagĩthire kwa ndagĩtarĩ, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte njũke haha wa Ngeci witũ. Tondũ ndagĩtarĩ ekwĩrire ndũ? Niĩ ndathiĩ kwa ndagĩtarĩ rĩ, nĩ anjĩtire. Mũtugo nĩ atĩ ndagĩtarĩ ũngĩaga gũgwĩta rĩ, ũkamenyaga maũndũ mothe nĩ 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 mega. mega. No wetwo nĩ ndagĩtarĩ back rĩ, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ai, maũndũ haha ti mega. Rĩu Kũu rĩrĩa nĩ niĩ kwega, no rĩu gũkũ mũndũ arathĩnjwo kĩongo na nginya ndũrĩ mũrwaru. Ta Kũu nĩ makama niĩ kwegega. ndĩronire ũhoro ũcio na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũ Reke twambe tũtigane twambe na ũcio. tũtigane na ũcio, tũthiĩ na mbere. Reke tũthiĩ Boston. Tũthiĩ Boston. Rĩu rĩ, Ũgĩtwo nĩ ndagĩtarĩ? O ndĩgĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ anjĩta rĩ, akĩnjĩra niona maguta ma ngoro makwa me igũrũ, na niĩ Wangeci nĩ ndamakire mũno tondũ ndarĩ wa mĩaka mĩndũ 20 na kĩndũ, ndarĩ mũnini, na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndatũraga ndĩciragia atĩrĩrĩ, mũndũ nyitagwo nĩ maguta ma ngoro nĩ mũndũ mũkũrũ, na niĩ ũrĩa ndeciragia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũkũrũ anyitwo nĩ maguta ma ngoro rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkua akuaga. Rĩu ndĩ wa mĩaka 20 na kĩndũ, nĩ nderwo maguta makwa nĩ mahaica. Rĩu niĩ ndĩreciria, haiya, nĩ hĩndĩ twagĩa kana, ndĩna mũthuri na niĩ nĩ gũkua ndĩrakua. Ũguo nĩguo meciria makwa meciragia. Na niĩ ndagĩtarĩ aheire karatathi o ta gaka kanini, akĩnjĩra haha thiĩ ũthome. Gaka gagũteithia. O gaka, ta imagine gaka, ũthiĩ ũthome na ũcoke, na ndĩrenda gũkuona o thutha wa mĩeri 3, na thutha wa mĩeri ĩno 3 rĩ, hena maũndũ merĩ ndĩrenda kuona kuma we Wanjikũ. Akĩnjĩra arenda kuona njikũrũkĩtie kiro, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndanenehete, na arenda kuona namba ciakwa cia maguta ma ngoro maikũrũkĩte. Mĩeri 3? Mĩeri 3. Wĩke atĩa Rĩu mĩeri rĩ, 3? One rĩu hau nĩho ndathire ndanjirie kũria atĩrĩ, mũndũ anjagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu ngĩgĩthiĩ, tondũ no karatathi ndakĩheirwo kũu gatiaheire ũndũ ami ganjĩraga irio iria ngũrĩa, no niĩ kũringana kĩmako kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩ, ĩyo ndiaiganĩte. Ndendaga kĩndũ niĩ ngũthoma na nyite atĩ niĩ rĩrĩa ngacoka kwa ndagĩtarĩ, hopefully niĩ ndirakua, tondũ nĩwona nĩkĩ nĩ hĩndĩ twahika, niĩ nĩ ndĩrenda gũikara maica Ndũngĩtiga maraihu. people. Ndingĩtiga people. Ai, Ai, nĩ na ihenya na mwana, mũno. ai, nĩkĩ we rĩu rĩ, ndagĩthiĩ ngĩanjia gũthoma rĩ, ngĩona ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka mũrĩrĩre wa irio. Nĩguo wa mbere nderirwo nyanjie gũcenjia, njoke njenjie na nyanjie gwĩka kĩndũ gĩtagwo gwĩka exercise kana gũthiĩ na mwĩrĩ na magũrũ na mwĩrĩ waku ndũgakorwo atĩ no gũikara Ũikarĩte thĩ thĩ. nde throughout. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩ, nĩ ndathire ndathoma ngĩona kĩrĩa njagĩrĩirwo kweheria. Mawangeci, ũrĩa ndekire, ndahingũrire irio fridge yakwa na cupboard kũrora nĩkĩ gĩothe kĩho njĩrĩtwo nĩ ibuku ndikae kũrĩa, na irio iria ciothe ciarĩ ho, kĩndũ twĩtaga cold turkey na gĩthũngũ, atĩ o rĩmwe ũtegwĩcirania, ciothe ndarutire. Ma ndakoragwo na keki fridge, ndakoragwo na mandathi, ndakoragwo na Na mĩthiguiti, sausage. ndakoragwo na sausage, icio ciothe ndacirutire o rĩmwe na ngĩcite. Ngĩte nĩ gũkua ndĩrakua. No menya nĩguo meciria makwa ndĩreciria hĩndĩ Na ĩyo. nĩcio irakũraga. Na nĩcio ciranjũraga. Nĩguo. Na nĩ njĩrĩtwo ici ingĩthiĩ na mbere na kũrĩa rĩ, No cigwĩka gũkua. atĩa? Nĩ gũkua ngũkua. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ he andũ ngũkwĩra nĩ ngwĩrĩte ndĩ coach. He andũ njĩraga makuga atĩrĩrĩ, "Ah, reke nyambe nine ici." Ĩ neke nyambe Nine. nine nĩngũgĩte na nĩguo uchumi Niĩ ũthũkire. nda Ngũkũ. niĩ nda ĩhĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩciria nĩ gũkua ndĩrakua. Koguo ngĩciĩka atĩa? Ngĩcite irio Ũgĩciebutia. ciothe. Na ndacite ciothe ngĩthiĩ ngĩcoka ngĩthiĩ nduka thoko kũgũra indo iria ciothe njagĩrĩirwo. Rĩu nderagwo ngũre maboga maingĩ, ngũre indo ciĩtagwo fiber. Fiber nĩ irio iria mũndũ angĩrĩa cioyaga maĩ mwĩrĩ-inĩ na citũmaga na maguta icio cigatũma indo ciothe citagĩrĩre mwĩrĩ-inĩ kuma mwĩrĩ-inĩ waku. Noguo niĩ nĩguo ndekire. Na ndeka ũguo rĩ, ngĩcoka ngĩandĩka mũndũ wa kũndeithia gũte ratiri. Ngĩandĩka mũndũ tondũ wa gũte ratiri, ngĩthiĩ kwĩ ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ thutha wa Thutha wa mĩeri mĩeri 3. Ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. No nĩ ũndũ wa magegania wa Ngeci, tondũ ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, anjĩrire namba ciakwa nĩ ciaikũrũka. Wow. Na mareke make rĩngĩ. Ũguo uga wow, ma nĩguo ndaugire. Oh. Wow, mwĩrĩ no ũcenjie na ihenya ũguo. Mĩeri 3. Mĩeri 3. Which kũringana na ũrĩa rĩu thomete na nyonete, angĩkorwo nĩ ũreka ũndũ mũru, mwĩrĩ waku onaguo nĩwendaga kweheria maũndũ maya mothe moru marathiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ waku. Nĩguo. Na rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa ũkĩte Wanjikũ nĩ reke nyambe njũrie kĩũria kĩmwe. Niĩ ngoragwo na ciũria ta 100 hakiri-inĩ Thiĩ na ciakwa. mbere, ĩĩ. Ũguo ũhana tiguo wahanaga. Aca, tiguo ndahanaga. Koguo ũguo ũhana nĩ result ya kĩrĩa ũrĩaga. Nĩguo. Na nĩ njikarĩte ũguo mĩaka na mĩaka na mĩaka. Harĩ kahinda we ndanenehete na he mbica ndiũ kana nĩho ĩngĩonania mangĩhota kuonania ũrĩa ndanenehete tondũ niĩ ndarĩ mũnene. Wangeci ona ndiamataga nĩkĩ ndĩrarĩania. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakinyĩte handũ no menya nĩ ndakĩgĩa mwana. Mũndũ ararĩa atĩ cia andũ igana? Cia andũ Erĩ. erĩ. Na ti andũ erĩ, no nani ndĩrarĩa iria njũru. Ndĩrarĩa mandathi. Ndĩrarĩa cabaci, kwanja cabaci mandaciendete. Ona rĩu no ndĩciendete, no ndĩaga tũnini tũnini biũ. Ngarĩa keki. Nginya ngakinya handũ ngiuga ndikũrĩa keki ĩ, reke nyanjie gũcirugaga. Ũngĩokire gwakwa Wangeci ndũngĩagire keki. Na keki ĩyo ndarugaga na marigũ na mũtu tondũ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ĩtagwo banana bread tondũ ndĩciragia nĩ marigũ rĩ, nĩ healthy. No rĩu ithuĩ Wanjikũ tũtakĩrĩaga keki tũtangĩkĩhota kũruga keki tũrĩaga o chips tondũ nĩ 50. Smoky nĩ mbaũ. Ona icio nĩcio ndarĩaga, by the way, chips nĩ ndarĩaga. Thambutha ici cikoragwo cia waru cikaikio maguta-inĩ. Ũima. Ithuĩ no tũkĩnore. Ũkũnora kwanja wega biũ tondũ niĩ ona mũndũ akĩndora nĩ augaga atĩrĩrĩ, ai ndũhana ũru mũno. No reke ngwĩre, ona tiga ta kwĩrora mwĩrĩ, ũngĩona we nĩ ũrarora, na ĩno nĩyo ngwenda gũkũmenyithia na gũkũmenyithia, nda yaku nĩyo njugaga ya mbere wambe ũrore ũrĩa ĩigana. Nda. Na nĩkĩ ndĩrakwĩra nda? Nda ũngĩona ĩgĩthiĩ ĩkĩnenehaga, mwĩrĩ witũ ĩkuaga maguta maita merĩ. Hey, ĩ mbũrũ ekũ, aigua ũhoro ũcio. Ehe. Voi mbũrũ witũ, pole mbũrũ. Ĩ. No ũngĩkorwo wĩna nda nene, ndenda kwĩra twĩ maguta maita merĩ. Nĩguo. Marĩa tũkuaga nda nĩmo moru. Na marĩa tũkuaga ciero na thutha, macio ti moru. Koguo rĩ, ti moru. Mana gũkũ. Manda nĩmo moru. Manda nĩmo moru. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ũngĩona wĩna maguta ma nda nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ngoro yaku, higo ciaku na kidney, kidney nĩ higo na liver, ini rĩaku nĩ ĩronania nĩ cikambĩtwo nĩ maguta. Oh my Na God. cingĩkorwo nĩ cihumbĩkĩtwo nĩ maguta rĩ, Oh. ĩronania atĩrĩrĩ, we nĩ wekĩra na mũtino wa kũnyitwo nĩ maguta ma ngoro, toguo ndarĩ namo, Cardiac cukari, na ũngĩnyitwo nĩ maguta ma ngoro, hau nĩho ũkaigua mũndũ nĩ gũkua akua, ũkarigwo agwa atĩa, cardiac arrest. Kana rĩngĩ kũhaica gwa thakame, gĩtagwo Kaĩ blood ũkire pressure. gũtũmakia atĩa we nawe? Matikũ, nĩwe reke ngĩkwĩre, no menya niĩ nĩho ndarĩ Wangeci witũ. Nĩguo. Na niĩ nĩ njeherete ho. Niĩ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, angĩkorwo hena mũndũ wĩna maũndũ maya na anyite ũrĩa ndĩramwĩra, nĩ ũkũhota kwĩyeheria maũndũ maya. Wacokire kũingĩrĩra maũndũ maya ma kuonia andũ kũrĩa ciana wacokire bũrũri-inĩ rĩ? Maũndũ maya ndacokirire ma kũrĩa rĩrĩa ndendaga gũcoka wĩra tondũ ndĩkarĩte mũciĩ na ciana. Na niĩ ũndũ wothe niĩ ona kamwe gakwa njĩraga, ona arata akwa moka mũciĩ, ndaragia tu ũhoro wa irio na gwĩka mazoezi tondũ nĩ ndonete ũrĩa mwĩrĩ wakwa ũcenjetie. Na ma niĩ ũrĩa ndona angĩkorwo mwĩrĩ wakwa no ũcenjie ũguo rĩ, hena mũndũ ũngĩ nĩ njũĩ wĩna thĩna ũta ũrĩa ndarĩ naguo na no ateithĩke. Tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo Mwĩrĩ wakwa wothe nĩ wacenjirie, ndirĩ thĩna wa maguta, maũndũ mothe nĩ magĩrire. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Rose Ann Wanjikũ, na arathiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Na niĩ kĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ ndathoma thaa ici na nĩ ndanamaka mũno mũno, inyuĩ mũkoragwo na nda mũgeka utambi, ona atumia arĩa andũ rĩmwe tũkoragwo na nda, nĩ atĩ ũmenyage atĩrĩrĩ, Wanjikũ auga hĩndĩ ciothe nda yaku ĩ nene, ũmenye ngoro yaku, higo ciaku, mani maku mathiũrũrũkĩirio nĩ maguta, na chances ciaku kana mĩeke yaku ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ cardiac arrest kana kũnyitwo nĩ mũnyamũ ũrĩa mũndũ ũnyitagwo o rĩmwe no gakua rĩ, nĩ nini mũno, nĩ nini mũno. Haha nĩgetha gũtwĩra atĩrĩrĩ, hihi ũngĩteithĩka atĩa, ũkũrĩa atĩa, ũngĩmuona atĩa. No mbere ndaya ndũkĩambe ũhũre thimũ ĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda kũũria, na niĩ ndaya gũkorwo ndigũkũrĩria nĩgetha mwaranĩrie na Wanjikũ o tũgĩthiaga na mbere. Shiko, wokire bũrũri-inĩ atĩa? Rĩu twacokire mĩaka 3 mĩthiru. Mwĩna kama? Twĩna mũndũ wakwa na ciana Ndũngĩmũtiga. Gũtirĩ handũ ũramũtiga. We nĩũngĩamũtigire Boston kidogo. Aca, tũtingĩtigana. Ũndũ ũmwe tugwĩte na Kamau wakwa rĩ, nĩ we nĩ mũngĩũkire na Kamau. Nĩ tũngĩũkire nake. Ndũgĩtwĩte rĩngĩ na nĩngũmũrehe gũkũ. Rĩu ona rĩu wamuona, rĩu nyambe ngwĩre na Kamau. Nĩambirie kũrĩa maboga nake? Kamau rĩu no ngĩmuona rĩu ona we nĩũkũhagũka, ndigũkũhitha. Ahana tawe rĩu. Rĩu nĩ competition. Rĩu nĩ ũkũri hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnene rĩ, Kamau akwa, ũrĩa ahana nĩguo ahanaga. He mũndũ wokire, niĩ ma nĩ haha nĩho ndamakire, nĩ ũrĩa ndanenehete. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwana waku? Ma. Kamau. Ma. Tamaka we. Ũrĩtie kana mũthuri waku nĩ mwana waku surely. Reke njoe thimũ. Reke njoe thimũ. Hello. Hello. Wangeci. Eyo. Tũkumie Jesũ Kristo rũcinĩ. Tũmũkumie hingo ciothe. Kristo athane. Athane ngoro-inĩ yakwa na thĩ yothe. Tũtĩna ũru Kĩrĩnyaga twĩna thayũ. Nĩguo nĩ ndaigua na tauga Kĩrĩnyaga andũ marute wĩra, mathondeke barabara, gũticana tũtiraticana na tũtirahoya mũndũ anga andũ. Ndũkagũagũe. Nĩguo auga Wangeci. Nĩ sawa nĩguo ngwĩka. Rĩu ĩ, ta njũrĩrie mandamu ũcio atĩrĩrĩ. Niĩ mwathani Wangeci ũronyona mandere ndinayo Ngai wa matu-inĩ, o ndĩrejeria tha. Rĩu na nĩ ndĩrakĩmenya nĩ nda ya nyama. Nĩguo. Kana nĩ nda ya mĩrĩre, tondũ ndĩkĩnyuaga njobi, ndĩkaigua andũ arĩa manyuaga njobi nĩmo makoragwo na nda nene ĩ. Nĩguo. Yakwa ĩrakiuma kũ? Nda yaku. Ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩngĩteithĩka atĩa? Na rĩu ĩ, be problem ĩngĩ Wangeci nĩyo mũgĩtũgĩaga nene mũno. Ya kwĩrwo mũndũ arĩe maboga matheri, rĩu ũgakorwo gwakinya ona nĩ ũtukanĩirwo nĩ mĩrĩre. Nĩegũtwĩra. Tũtarĩrie nda ĩno ĩgũthira atĩa? Nĩegũtwĩra, kijana msafi. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno. Tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Jackie kuma mwena wa Kiambu. Kiambu nĩ kwega? Ĩĩ no kwega. Aria na Shiko. Sawa, atĩrĩrĩ Shiko. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Kana gũkũũria. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna wa rĩrĩ. Na thĩna wa ngoro. Ndaigua wauga mũndũ nĩ akoragwo na thĩna ũngĩ. Nĩguo. No akorwo agĩka atĩ rĩrĩ. Agĩkua na ihenya. Agĩkua, ĩni nĩ ũndũ wa gũkorwo na maguta mathiũrũrũkĩirie ngoro. Nĩ egũkwĩra, nĩ egũgũcokereria o ũguo na nĩgetha akwĩre ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. Reke nĩ ngũcoke. Sawa, thank you. Mwana witũ. Mũnyĩrĩ wa waya. Kũhana atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ. Nĩ ũrakinyirio wega? Niĩ ndĩrakinyirio wega. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ ndĩrakora gũkũ nakuo no mbura. Mwathani nĩ mwega, nĩ atũhete mbura. Ngeithĩria ngatheo, angĩkorwo ĩna mĩaka ĩyo yothe. 43 my friend. Na nĩwona ũrĩa ahana. Ĩrũgamĩte chua. Ona ĩngĩcoka riko rĩ. Mani, kompero safi. Mũndũ. Nĩguo. Matamaka. Nĩ agĩtũteithia, ũrenda gũteithĩka atĩa? Aya, wa mbere. Tondũ niĩ nĩũrakĩonire ona niĩ ndikĩrĩ kĩrĩa Wangeci witũ, nĩwakĩonire ona niĩ mwĩrĩ wakwa nĩndĩkĩũmenyeire na mĩrĩre. Nĩguo. Ngoria atĩrĩrĩ. Nĩ ũkoraga mũtumia ena nda nene. Nĩguo. Angĩka atĩa wa mbere thiĩ? Nĩguo. Haya, ũcio ũndũ ũcio ũngĩ rĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ ũthaka nĩ ũthiaga zoezi rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa irio ciĩna maguta kana kĩrĩa tuge nĩ ũrarĩa mĩrĩre ĩyo ĩtarĩ mĩega rĩ, na ũkorwo nĩ ũrathiĩ zoezi rĩ, mwĩrĩ no ũikare ũguo wake ũikarĩte. Nĩegũtwĩra na hau nĩ njũĩ nĩho andũ mehocagia. Nĩgũcokerio wa Mũnyĩrĩ. Haya. Thank you mũno. Reke tuwe ya mũico. Hello. Hello. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Okay. Oi, okay. Okay, tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Tũcokie ciũria. Tũkwambĩrĩria na kĩa kijana msafi. Atĩ ena nda nene no we ndanyuaga njohi. Egwĩka atĩa? So wa mbere rĩ, nĩ kwamba kũrora irio iria ararĩa. Kijana msafi no nyende kũmenya irio iria ararĩa. Tondũ angĩkorwo mũndũ ena nda nene nĩ kuonania still nĩ ũrastore maguta. Nĩguo. Na ĩgũka as a result of either nĩ ũrarĩa kĩndũ twĩtaga carbohydrates nyingĩ makĩria, atĩ warora thani rĩngĩ rũcinĩ ũrokĩra tu na gĩkima kĩnene kana kĩmũgate kana mandathi na cai. Tondũ irio icio ũrĩa ciĩkaga rĩ, citirĩ na nutrition kana citirarehe vitamin iria twendaga mwĩrĩ-inĩ. Rĩu ũrĩa ciĩkaga rĩ, nĩ gũ store kĩndũ twĩtaga calorie. Okay? Koguo rĩ, thutha-inĩ ũcio rĩ, ĩkambatia kĩ kĩndũ gĩtagwo insulin mwĩrĩ-inĩ waku. Insulin ĩngĩambata rĩ, no ũndũ wa kũrĩa irio ici no karĩa ciĩ nyingĩ rĩ, insulin wĩra wao nĩ ĩngĩanjia kũreleaswo, yugaga atĩrĩrĩ kana ĩiguaga atĩrĩrĩ, store maguta kana maguta nĩ manyitĩrĩrio na hau nĩho thĩna ũngĩũka atĩa, ũngĩũka wa kwaga wa kũgĩa na nda nene. Koguo wa mbere nĩ arore irio kijana msafi. Kijana msafi rora irio iria ũrarĩa, ũrore kana thani yaku nĩ ihũrĩte mboga, na ndirauga ũrĩe maboga matheri tondũ no ũrĩe kĩndũ ta njahĩ, ta njũgũ, tuongerere mwanga, tũrĩe ngwacĩ, ndũma, no nacio ndũkarĩe ciĩ nyingĩ atĩ nĩcio cihũrĩtie thani. Matumbĩ namo nĩ mega, makorobea onamo nĩ mega ma kũrĩa. Rĩu icio irio rĩu wauga atĩrĩrĩ, tũrĩage ndũma na ti nyingĩ, nyeni nyingĩ, nyeni nyingĩ mũno makĩria, nyeni nyingĩ mũno na njũgũ kana na mboco. One twambe tũtige na nyama. Nyama ehe, actually nyama niĩ nĩ njugaga andũ marĩe, no ti nyama ya beef. Beef rĩ, nyama ya ng'ombe rĩ, ng'ombe tondũ wa ũrĩa thikũ ici cirakũrio, citirakũrio ta ũrĩa ciakũragio tene. Atĩ tene nĩ ciarekagĩrĩrio cigathiĩ kĩharo cikarĩa nyeki. Rĩu thikũ ici rĩ, andũ maraciĩkĩra ndawa, na ndawa ici cirekĩrwo rĩ, no menya twarĩa nyama icio na ithuĩ nithuĩ tũgwĩka atĩa, tũrathiĩ na mbere na kũrwara. Koguo he bata ona ũkĩrĩa nyama ũkarĩa, niĩ njuga heaga andũ maita merĩ wiki nyama. Kaba ũrĩage ngũkũ kana ũrĩe matumbĩ kana ũrĩe mboco, irio icio rĩ tondũ cikĩrĩ na protein na citirĩ goro mũno, kana ngũkũ na thamaki. Kũrĩ ũngĩ woria atĩrĩrĩ, nda ya atumia nĩ nene, mũndũ egwĩka atĩa Mũnyĩrĩ wa Waya? Niĩ reke njuge hakwa, niĩ nĩ ndarĩ nda nene. Ĩyo nĩ ndarĩ nda nene. No ngĩkwĩra Wangeci, ũngĩrutithia wĩra, number one, nda ĩyo nene nĩ a result of, okay, especially korwo nĩ ũgĩte mwana ta niĩ ndĩ ciana igĩrĩ rĩ, ĩ nda nĩ stretchaga. No ũngĩkithia mazoezi na ũrĩe irio wega, nĩ ĩcokanaga. Mwĩrĩ witũ rĩ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩ, nĩ ũrutaga wĩra kũringana na ũrĩa ũgwĩka ũkũwĩkĩra. Koguo nda nĩ ĩgũcokana. Nĩwanyita? No irio mĩrĩrĩre nĩyo namba ĩmwe. Mũrĩrĩre waku angĩkorwo nĩ mũru, nda yaku nĩ ĩgũkorwo inene. Kana wone ũkĩongerera maguta kũndũ kũngĩ. Koguo he bata Wangeci atĩ irio iria tũrarĩa, wa mbere wĩcirie ũrĩa aguka na cũcũ marĩaga. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ Shiko, atĩ mũndũ wothe wĩna atumia aya othe mageretie, nĩ wamenya ũrĩa mageretie maũndũ maingĩ Ngai. Kũrĩ andũ maheagwo ndawa matũraga maharagwo. Atĩ nĩ ũndũ nda ciao ithirathire. Kũrĩ andũ mathiĩte, andũ arĩa mena mbeca thikũ ici marathiĩ atĩ mũndũ akahenia andũ Instagram. No andũ ũrĩa marahenania Instagram, atĩ mũndũ atĩ rĩu ndĩrathire tizi, rĩu nda ĩigana ũũ, na marathire maragucio maguta na cindano. Ũgwati wa maũndũ macio mothe nĩ ũrĩkũ? So wa mbere nĩ ũyũ, icio nĩcio ciĩtaga quick fix kana ũndũ wa naihenya naihenya naihenya. Na hatirĩ ũndũ mũru ta ũcio, tondũ ona ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ũrutwo maguta macio kana ũthiĩ ũkĩnyuaga ndawa icio, nĩ cithũkagia mwĩrĩ wa mbere. Wa kerĩ, angĩkorwo ndũgũcenjia meciria maku na ũcenjie ũrĩa kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ho rita rĩa mbere, ndakwĩra hatirĩ handũ ũgũthiĩ. Tondũ ũrĩa ũgũthiĩ Wangeci nĩ ũũ, ũgũtũra ĩgũkorwo kĩndũ twĩtaga cycle. Ũkathiĩ kwa ndagĩtarĩ ũkarutwo, no tondũ ndũmenyete ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ, ũkaneneha rĩngĩ, ĩ ũgatũra ũguo, ũgathiĩ kwa ndagĩtarĩ ũguo ũgatũra ũguo. Rĩu ũrĩa niĩ ndĩrenda kwĩra andũ, wa mbere, ũhoro wa kũnyuaga ndawa tiganai naguo, tondũ nĩ ũrathũkia mwĩrĩ wanyu. Tondũ nĩ ũgũthũkia mwĩrĩ waku. Wa kerĩ, ũhoro wa gũthiaga gwĩka indo twĩtaga quick fix kana maũndũ ma naihenya naihenya, ndakwĩra ma ũtigane naguo, tondũ angĩkorwo niĩ ndarĩ mũnene na mwĩrĩ wakwa nĩ ndacenjirie na nginyiha no ũndũ wa kũrĩa irio, kĩndũ ingĩkwĩra nĩ ũkorwo patient, yani ndũgakorwo naihenya naihenya naihenya, tondũ wa rĩrĩ wĩcirie weight ĩyo rĩ, angĩkorwo nĩ kiro wongereire rĩ, tuge nĩ kiro 10 kana kiro 20 rĩ, wongereire mĩaka igana one, na nĩkĩo ũrakĩenda kũ lose weight na mĩaka na wiki 2. Come on, ĩyo ndĩra make sense. Ũkorwo wĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, haha ndĩna gathĩna na nĩ ũrĩa tu ndoraga ũhoro wa mĩrĩrĩre yakwa. Na to mĩrĩrĩre rĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Wangeci, wĩna wĩra wa stress. Nĩguo. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ Shiko, rĩu niĩ ingĩũka kũrĩ we ũnengere ũnjĩre ũrĩrĩaga gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo ũrĩtiga kũrĩa gĩkĩ, gĩkĩ na gĩkĩ. Wenda kũnjĩra ingĩrũmĩrĩra biũ ngũhana tawe? Ũngĩrũmĩ o mũndũ, wa mbere mwĩrĩ wa mũndũ nĩ different, na ithuothe tũmbĩtwo differently. Hetagwo genetic makeup, atĩ genetically we nĩ ũmbĩtwo different na niĩ different. Ũrĩa ũkũhana nĩ atĩ ũgũkorwo the best version of you. Ũguo nĩ kuga atĩ we Wangeci nĩ ũkwĩrora nginya wone hĩ niĩ nĩ ndakena na nĩ ndenda ũrĩa hana. Shiko, ndakena mũno na rĩu mathaa maitũ nĩ mathira, ndĩrenda ũtwĩre ũkoragwo kũ na mũndũ angĩkuona atĩa. Nĩ ũkoragwo Facebook, nĩ ũkoragwo kũ? Nĩ ngoragwo Facebook, koguo no mũngore Facebook Treasure Fitness, kana no mũndũmĩrĩre Instagram treasure.fitness, kana ũngĩenda no again no ngore Facebook Treasure Fitness, kana no ngore Instagram treasure.fitness, ona YouTube. YouTube nĩ heanaga tips nyingĩ mũno ũhoro wa mĩrĩrĩre, ũhoro wa gwĩkithia, gwĩka mazoezi, maũndũ ũngĩka mũciĩ-inĩ gwaku, nyũmba-inĩ gwaku. Again na Treasure Fit, kũu no kwĩ YouTube nĩ Treasure Fitness. Na ũngĩenda kũnyona again no nyandĩkĩre Facebook-inĩ, tondũ nĩ njũkaga no nguone mũciĩ gwaku, kana no njũke angĩkorwo kwĩna ciama, angĩkorwo kwĩna seminar mũngĩenda ya kanitha, kana mũngĩenda njũke kambuni-inĩ yanyu ndĩmuonie ũhoro wa mĩrĩrĩre, no mũnyandĩkĩre na no njũke kũmuona. Nĩguo nĩguo nĩguo. Shiko, mũkoragwo kwanyu, thibitarĩ cianyu ikoragwo kũ? Mũkoragwo ha? Obici yakwa nĩ ha North Muthaiga. North Muthaiga. Nĩ ndacokia ngatho. Ĩra baba wanyu kaũndũ tondũ tũtinaririkana kũmwĩra ma. Rĩu ndũkareke ndĩrĩ na baba tondũ nĩ njũĩ nĩ aranyona. Baba, thank you mũno. Mwĩna nyina wa Miro na ciana David na Miro, nĩ ndacokia ngatho, nĩ njũĩ mwĩ hau mũkĩrorera. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũrĩa ũtũrorete na ũrĩa tũhana niĩ na all my sisters, Gonyo, Julia, Angel na Furo. Thank you. Thank you mũno Shiko. Thank you mũno Wangeci. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgoka twarĩrĩrie maũndũ maingĩ wandandũku megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa kũgayana rũgano rwaku. Nĩ thank you.